thutha wa mĩaka 6 kuma rĩrĩa uniformu njerũ ya maobitha borithi yarehirwo. Rĩu rũhonge rwa borithi nĩ rwambĩkĩte mũtaratara mwerũ wa gũcenjia nguo icio, kũrĩa mambĩtie gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria mendekithia ma maobitha borithi na mũingĩ megiĩ uniformu ĩrĩa ĩrendekithio mekĩrage. You also saw it, they were overwhelmed and very happy because they feel part of that process, that a uniform presented to them. We gave them free time to choose freely without interference. Makĩambĩrĩria na mũciĩ mũnene wa Nairobi mbere ya mathiĩte thĩinĩ wa itaro ciothe 8 cia bũrũri kũria mũingĩ mekwenda uniformu ĩrĩkũ gatagatĩ ka mĩthemba ĩna ya nguo icio. Peter Ndung'u ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ĩno augĩte mũthemba ũrĩa ũgũcagũrwo nĩguo magatwarĩra kamĩtĩ ĩrĩa ĩkarĩkĩrĩria mĩhang'o ĩyo. All the views we shall consolidate and present that committee to the appointing authority with the IG. Mogarũrũku maya mokĩte thutha wa mĩaka 6 kuma rĩrĩa uniformu ĩrĩa maobitha borithi makoretwo magĩkĩra yarehirwo. Ndung'u akiuga yarehire mawoni ngũrani amu maobitha a borithi matiakuruhanirio mĩhang'o-inĩ ĩyo. Let me tell the uniform that was contentious was the GD, General Duties or Kenya Police Service, and as has been raised by your colleague, it has issues because there was no such process as we are doing now. We started the other way around. Now you see we've started on a public participation. The other one was unveiled abruptly. As I talk on behalf of this committee, we're just collecting views. In terms of voting and finding another one, I not speculate on it because I don't know. Yes, but it will be taken care of by the relevant authorities. Na nĩguo matigacagũre kĩndũ magacoka kwĩrira. Gĩkundi kĩmwe kĩa maobitha a borithi kĩerwo gĩkĩre uniformu ĩyo nĩguo arĩa mauma gũkũ macikĩrie kura kũringana na ĩrĩa yakenia maitho mao. Ata gũkũ uniformu ĩrĩa ĩgwĩkĩrĩtwo gĩbandĩko kĩa A nĩwe cagũrirwo nĩ andũ aingĩ. To submit our report on 7th, but we must also take account maybe something may happen, so it may change, it may increase or what. Yes. 7th of next month? No. September? Yeah. September, yeah. Thutha wa kũrĩkia na Nairobi mũthenya wa rũciũ magakorwo kaunti ya Nyeri mendekithia ma mũingĩ na maabitha a borithi makĩrĩgĩrĩrwo gũtuithania cira ũyũ ringana na uniformu ĩrĩa ĩgũcagũrwo mũno. Nĩ mũtaratara maobitha a borithi marehokwo megwĩcagũrĩra nguo iria marenda o ene makiuga icio ingĩ makorirwo makĩheo hau kabere matiũrĩtio na nĩkĩo aingĩ ao marĩ na mawoni ngũrani. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.